Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana inya mirongo iri na ithatu hinda ni ikinyu riria Jehova Ngai aracaria aria mari muhoyaga nama na roho. Nikio nie wa Ngui wa Kahwai tunyitanagira tabarira-ini ya ndia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai, tukamuthathaiya na nyimbo cia guthathaiya kiugo kia Ngai na roho, tugathoma maingi megie guthathaiya nama na roho. Kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Thiini wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ahibirania 10:23 nginya 25 ningi niturumie uhoro wa kirigiriro kiria tumburaga tuteguthangania ni gukorwo uria watwirire ni mwihokeku. Hamwe na uguo ni twicuranie uria tungiarahurana mundu na uria ungi kiroho, ningi tutigatige kunganaga hamwe. Na nikio Bishop John Githire hamwe na Reverend Rachel Wakuria a Theophilus Church maramwitira ngwataniro ya mahoya ma guthathaiya Ngai, gukumia Ngai, kugoca na kurehe magongona maitu kuri Jehova Ngai. Ni muthenya wa gatano ga tariki 1 mweri wa 4 mwaka-ini wa 2022 ni kwambiriria thaa 2 cia rucine. Ni kuria kigongona-ini gitu gia Theophilus Church Kawangware 46 oroharia Sokoni stage thiini wa building-ini etagwo Tumaini Plaza. Ririkana ni gatano ka mbere oro ka mweri tucemanagia kigongona-ini gia Theophilus Church mwena wa Kawangware ciahanda thaa 2 cia rucine. Ngai arotuiga na tukinyanirie muthenya ucio. Amen. Johana 4:23 ni ngatho muno mwiroreri witu wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, uyo thiete na mbere na kunyitanira na ithu nginya rucini rwa muthi. Ngakugeithia ngeithicia mwathani witu Jesu Kristo, mwathani arogocwo. Ukahana atia rucini rwa muthi? Ngukwihoka ni wakinyamukiria wakiuga amina. Arogocwo muno muru wa Ngai. Kana ni wakigeithika urona wenda ngikugeithia ngeithi muthe rucini rwa muthi, na ngihoka rucini rwaku ni rwega onongorwo kundu kuingi gukiri na heho ona kana gukiri na mbura no irakiura. Ngwihoka uri na thayu wa Ngai thiini wa muciini waku, muturire-ini waku kana biacara-ini yaku. Ni ngatho njitagwo wa Ngui wa Kahwai na ni honokete rucini rwa muthi. Kristo muru wa Ngai niwe muhonokia na njikite maundu mega na mamagegania ngakeigua guthie na mbere na kumuthathaiya, kumutungatira na kumunenehia ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mwihokeku. Karibu sana, ni ndakunyita ugeni ni tondu ni ihinda ria guthathaiya Ngai uria cihandite thaa 4 orono ndagika 5. No muthi ni muthenya wa Wednesday, tariki nacio ni tariki 30th of March, the year is 2022. Tugacokeria Ngai ngatho ni gukorwa tukinyaniirie nginya muthenya wa umuthi ihinda riri mathama ya ritwa ria Ngai rirogocwo riu orona tene na tene. Kuria guothe uranyamukira uri thiini wa screen-ini yaku, niguo mwena wa Panga, uri mwena wa Nairobi region, Kiambu region, Nakuru, Eldoret, Uasin Gishu, Bomet regions. Asanteni
asante sana na nĩ ngatho we ũtunĩte ina wagũrire screen yaku ũgakĩmĩtuna thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ ngatho, asanteni sana, especially arĩa othe atũnyitanĩire thĩinĩ wa tabarĩra ya DNA ndiku cia gũthathaiya Ngai. Arona wera twamũkĩra mĩena ĩrĩa ya online tondũ twĩ live, account nĩ Theophilus TV stroke church, nĩkuo mwena wa Facebook. Asanteni sana na karibu sana, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai. Wera twamũkĩra mwena wa YouTube, ona inyuĩ karibuni sana, nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai. Rĩu kĩhandĩte thaa inya kinye gĩkĩhande thaa thita cia mũthenya, mathaa merĩ ma gũthathaiya Ngai na njĩra ya nyĩmbo cia gũthathaiya, njĩra ya kũigua kiugo gĩake, njĩra ya gũthoma maingĩ megiĩ gũthathaiya nĩgetha tũmenye tũrathathaiya nĩ arĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩkĩo tũkũmũthathaiya nĩ tondũ nĩ mũrũi mbara mũnene, tũkũmũthathaiya nĩ tondũ etagwo Ngai, rĩtwa rĩake nĩ Ngai. Mũndũ wothe mwĩtĩkĩtie, ũmwĩhokete na mwĩrĩgĩrĩire, mũconorithagia nĩ mwĩkĩraga hinya na nĩ amũtongoragia njĩra-inĩ ciake ciothe. Ũyũ nĩwe Ngai mũmbi wa thĩ na wa igũrũ, ũrĩa tũrathathaiya na ũrĩa tũrenda gũthiĩ kũrĩa kũriku makĩria, na nĩgetha tũthathaiye rĩtwa rĩake, tũmwambararie na tũmũkumie. Rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ ngatho we ũratwamũkĩra thĩinĩ wa nenda-inĩ citũ ciothe, na nyendaga twaranĩrie kũhĩtũkĩra mũtambo witũ wa Facebook. Sign in your register nĩguo makiugaga, niĩ ngũgĩkwĩra nyamũkĩria mwena ũrĩa wa Facebook, nyamũkĩria tũkĩnjĩre amina, ũkĩnjĩre tũkĩrĩ hamwe, ũkĩnjĩre wĩtio ndũkĩrĩ mwena ũrĩkũ, amũkĩria Ngai ũkiuge haleluya amina. Nyamũkĩria rũcinĩ rwa mũthĩ, nyamũkĩra rũcinĩ rwa mũthĩ na gũkĩnjĩra amina mwena ũrĩa wa Facebook. Account nĩ Theophilus TV stroke church, nĩkuo ndĩrehoka tũgũkorwo tũkĩaranĩria na kĩhanda thaa 5:30 rĩ, nĩguo ngũkorwo ngĩgũtambũra o we ũnyitanĩire na niĩ rũcinĩ rwa mũthĩ. Nĩ ngatho, thiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na niĩ, wĩharĩrĩrie nĩgetha tũthathaiye Ngai na roho, nĩ tondũ God is good. Tũtirĩ haha nĩ tondũ itarutina maitarutina akana no nginya nĩ tha cia Ngai, na tũmenyete nĩ Ngai nĩkĩo tũrĩ haha nĩgetha tũmũthathaiye, nĩkĩo we tuned. It's not a routine that you must tune in cihanda thaa 4 thĩinĩ wa Theophilus TV nĩ tondũ nĩ wĩrĩtu ũkaga. No, it is because God is great. God ordered. Ngai nĩwe watũmire mathaa maya, mahinda-inĩ maya, atĩ tũgakorwo tũkĩmũthathaiya. Reke tũhingie wendi wake, ũyũ watũmire tabarĩre nĩ kinyanĩre, ũyũ watũmire na agĩtwĩhokera mathaa maya merĩ tũmũthathaiye. Ũyũ watwĩhokeire Theophilus TV mũrata wa Ngai, reke tũmũthathaiye, tũmwambararie. Ũyũ watũmire Theophilus ĩkorwo kuo, ũyũ watũma tũgĩe rũcinĩ rwa mũthĩ twa tune in, wakorwo gĩkũndũ ũramũkĩra kiugo kĩa Ngai, ũyũ nĩwe tũrathathaiya. It is not our routine to tune in for me to come and present. It is because we are worshiping God. Tondũ tũmenyete nĩ Ngai ũgĩtũmaga, ũyũ tũmĩte maũndũ maya mothe makinyanĩre, nĩwe tũrathathaiya rũcinĩ rwa mũthĩ. Nĩkĩo tũtangĩenda kũmenyera, kukuwa na uzoevu, kũmenyera atĩ maybe ũrĩa ugakorwo menyerete ũndũ, ugakorwo maybe umenyerana ũrĩa mũndũ menyeranaga na mũndũ kana na kĩndũ. Tutikwenda kũmenyerana na Ngai witũ, nĩ tũmenyete nĩ Ngai mũnene, nĩ Ngai werũhagia kiugo gĩake rũcinĩ. Ũngĩkona werũhie kiugo gĩake rũcinĩ gĩgatũkinyĩra ta kiugo kĩerũ, kiugo tũtarĩ taigua, agatwĩguũrĩria kiugo gĩake ũndũ tũtarĩ twaigua. Nĩ tondũ ũngĩkorwo nĩho wathomete, kũrĩ mũtumia ũmwe rĩmwe twathiaga kanitha tũrĩ anini, mũtumia ũcio nĩ kwahoywo andũ maina, gwakinya rĩu nĩ ihinda rĩa gũikara thĩ andũ maigue kiugo, mũtumia ũcio no kuma aumaga na ũngĩcemanirie nake gĩtũmi kĩarĩ kĩ, atĩ arakĩhunjia ũrĩa tũtũrĩte tũiguĩte. Ndũgakorwo tarita mutumia ũyũ, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai ũbai kuwa na uzoevu. No kiugo kĩrĩa kĩrĩ kĩa John 3:6. God is coming with a new revelation. Kana Ngai nĩ areguũria na ũguũrio mwerũ oro ndagĩka-inĩ ciothe. No, John 3:16 no ihunjio rũcinĩ, ũgĩkinya thaa 11 tũingĩre Numbers na kiugo kĩu nakĩo kĩhunjio na gĩgwake. Ningĩ rĩ, kiugo gĩkĩ rĩ, Ngai akoragwo ekĩerekeirie o kũrĩ mũndũ. Never tune in maybe mwena wa Facebook kana ona kũrĩa on the screen uigue kiugo gĩkĩ nĩ ndakĩiguĩte handũ, you think you'll go away. God has something and he is the one who has ordered you ukorwo ũgĩtunĩra hau, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩrĩa akũharĩrĩirie. Ona ngorwo no ciugo ithano, ona ngorwo no kiugo kĩmwe, nĩ kũrĩ na kĩrĩa Ngai akũharĩrĩirie. Kiugo rĩ, tutikauge tusizoee neno la Bwana, tusizoee Biblia, tusizoee ati ni gukorwo we tune in heka iri tunyona kana hekiria, tusizoee, bali tukorwo
turamenya ni ihinda ria kuigua Ngai, ni ihinda Ngai akinyanĩria, ihinda rĩngĩ tuthathaie, ni ihinda rĩngĩ Ngai atukinyanĩria tuingĩre thĩinĩ wa tabarĩra mahoya ma rũcinĩ, ona kana mahoya ma hwainĩ, ona kana tabarĩra kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, tucizoe but we as God renews his word, that we may be attentive and fulfill the word of God through uyu watukinyanĩria ihinda rĩrĩ na kumuthathaiya na kumucokeria ngatho. Na nikio rũcinĩ tunyitanagĩra thĩinĩ wa ihoya rĩa gucokeria Ngai ngatho, kumuthathaiya, kumwambararia na kumutũgĩria mbere ya maũndũ mangĩ mothe, nĩ tondũ Ngai nĩ mũnene ũyũ ũtwerũhĩirie tha ciake rũcinĩ rũmũthĩ. Tikwagĩrĩra twagĩrĩire gũkĩra arĩa maybe maraire makĩka atĩa makiũragana, kana arĩa maraire magĩita thakame, kana arĩa maraire makĩhũrana kana makĩrũa. Tikwagĩrĩra twagĩrĩire kũmakĩra. Kũrĩ na methugunde maybe twethugundĩte meciria-inĩ maitũ kana ngoro-inĩ citũ mangĩkorwo matiragociria Ngai na matirateithia Ngai, na tondũ Ngai onaga nginya meciria-inĩ. He has renewed his mercies this morning. Gwatha ciake atukinyanĩria rũcinĩ rũngĩ mathaa mangĩ, na nĩgetha tũthiĩ na maybe na kuruta wĩra ũrĩa rutaga, ona tukinyanĩrio na ithuĩ nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. He is such a good father. Na nĩkĩo ngoro ĩno yakwa ĩrĩrĩrio gũtũra ndĩmwambararĩtie, nĩ tondũ indeed he is such a good father. Tũtuĩte ciana ciake oro ũguo tũhũ agatũma twĩtithanio nake. Ti andũ aingĩ mangĩoya ciana ciene, ti andũ aingĩ ona mangĩadapt ciene, ti andũ aingĩ ona mangĩthiĩ gũcerera ciana cia ngoriai kana ciana cia ndigwa, ti aingĩ mangĩthiĩ. No Ngai witũ, he is ever connected into us, na nĩkĩo atukinyanĩrie mũthenya ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ atũĩ tũrĩ ciana ciake, tũrĩ arũrũ rwake, tugatĩa Ngai na tukamwambararia. Rũcinĩ rwaku rũtariĩ atĩa? Nĩ rwega kana rũtariĩ atĩa? Okorwo nĩ rwega, tunyitanĩre thĩinĩ wa gũthathaiya na gũcokeria Ngai ngatho, nĩ tondũ nĩwe kĩhurũko gitũ, nawe gũtarĩ kũragĩra. Ngũririkanagia oro rũcinĩ nĩ gũkwagĩra. Nĩ tondũ kĩ? Nĩ tondũ wĩna Ngai. You have Jesus, you have the Lord of all lords. Wĩna Ngai wa ngai ciothe, na nĩ ũgũtoria nĩ tondũ Ngai nĩwe ũtũmaga tũtoranie, Ngai nĩwe ũtũmaga kinyanĩre gĩkĩro gwa gĩkĩro. Ndũgakue ngoro, thiĩ na mbere na kũmwĩrĩgĩrĩra, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Ona kũngĩkorwo kũroneka gũtumanĩte atĩa, gũkonekana kũrikirie atĩa, gũkonekana gũthũkirie atĩa, nĩ gũkwagĩra. Keep hoping in the name of the Lord. This morning, kũrĩ mũndũ ndona postete a certain status akiuga, when you focus on the impossibles, you'll always urikoragwo ugicamania hindi meciria maku merekeire undu uri utarahotekeka, noguo meciria kana noguo uricamanagia na maundu matangihotekeka. No korwo meciria maku, you are tuned into the possibilities, uko meciria maku merekeire maundu no mahotekeke, noguo maundu marihotekekaga. And it's through believing in God, tondu gutiri undu uremaga Ngai, kana gutiri undu wanake murema. Karibuni sana. Njĩtagwo Wangũi wa Kahwaĩ, na tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndiainĩ Ndiku cia gũthathaiya Ngai. Nĩ ngatho nĩ arĩa othe already wako tuned mwena wa Facebook, mwena wa YouTube, na wĩ tuned thĩinĩ wa screen yaku. Karibu sana, na nĩngatho nĩ hinda rĩa kũnyitanĩra ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twĩtĩkanĩrie hamwe nĩguo kwagĩra kũrĩa rĩa gũtarĩ kwagĩrĩte, na we kwagĩrĩte tũcokie ngatho tũmwĩre indeed you are good father. Na we ũrĩ hau maybe ũikarĩte oro ũguo, you are neither we neutral, ndũrĩ hot, ndũrĩ kĩ. It's time to make a decision. It's time we command and we make a decision. Tuitua and confess and receive Jesus and confess that Jesus is Lord in your life. Nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ata ũhonokio, nĩ gũkoragwo na gĩkeno na kĩhurũko kĩega thĩinĩ wa Kristo Jesu. Reke tũnyitanĩre nĩgetha tũhonie. Ihinda rĩa kũinamia mothiũ maitũ, wĩhinga maitho wĩ biacara-inĩ yaku kana ũrathiĩ na njĩra, ihinda rĩa gwĩtĩkia na ngoro-inĩ yaku, nĩ tondũ tũragoca Ngai mũtũra muoyo, Ngai mwene hinya wothe. Jehova Ngai, nĩ ndagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ndakwambararia na ndakũgoca, ndagũtĩa nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene na nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi. Nĩ ndagũtĩa mũno na ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wĩ Ngai ũtũraga rĩu na tene na tene. Thĩinĩ waku gũtirĩ gũthira Ngai, thĩinĩ waku gũtirĩ kũhotwo, nĩ tondũ wĩ Ngai mũhotani. It is your nature to be a victor, it's your nature to be all powerful, it's your nature to be a good God. Nĩ ndagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, o we wĩikaire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki
muthamaki owe wikaire gitini giaku kia unene Ngai niwe ndambararia na niwe ndagocana niwe ndatia gakwenyiheria muno ni tondu athuri aria 24 Ngai matire matiga kugegia ngoro yakwa ni tondu matire mamenyera unene wa mucio wa matuine matire magia ni kama kuzoea matire magia na kumenyera mageciria hi ni tuthathairie rucine riu tutiagirire gukorwo tugithathaia Ngai ona kana ni tumuineire kuri thaa 9 thaa ici ni mahinda ma kuhuruka mandiko matwiraga wega thiini wa Revelation ati maturaga mbere yaku gaturume ka uthingu maina magirira makiugaga guthera niwe Ngai mutura muoyo roho mandiko mari thiini wa Isaia 6 riria Isaia geire no gurio Ngai mutura muoyo akiona serafi maturite gitini kia unene makahuthira mathagu meri gwikunika uthio meri yao no thio wao orona maguru mao na mangi meri makamahuthira kumbuka na mangi meri makamahuthira kuruta badi thaka muno mahinda mari mothe ngagutia na ngakugoca we Ngai uinagirwo otoria serafi athuria 28 araika ngiri na ngiri matire wajai kuzoea they are always worshiping your God they are always exalting you they are always uplifting you higher because you are God mahinda mari mothe Ngai mutura muoyo no marakwambararia no marakugoca no maragukumia because you are God ni tondu we Ngai munene na we Ngai mwihoke kurona ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai ithuĩ tũigĩte muoyo ithuĩ twĩ gũkũ Ngai ithuĩ twĩna mĩhũmũ ya kũruta na gũcokia ithuĩ twanyitanĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya ndĩ-inĩ ndiku Ngai rĩrirĩria ritũ no rĩrĩ Ngai tũtikananoge Ngai tũtikanoneka tũgũkumĩtie tũtikanoneka tũkũinĩire inava because God you can never get enough from man Abba Father ni tondu we wĩ Ngai ngoro citũ mwathani ũrociĩkĩra hinya meciria maitũ na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ witũ gaturume ka ũthingu ngoro ici citũ ũrocigitĩra gaturume na nĩgetha itũũra ikwambararĩtie Ngai itũũra igũkumĩtie mũthamaki ni tondu we ũrĩ Ngai mũnene na ũrĩ Ngai mũtugi gaturume niwe twambararĩria moko maitũ niwe twambararĩria mĩgombo itũ niwe twambararĩria kĩrĩa gĩothe tũrĩ nakĩo Ngai tũkũgoce na tũgũkumie tũkwĩre we wiki niwe wagĩrĩire Indeed ni tondu we wiki niwe wagĩrĩire rũcinĩ rwa mũthia mũkĩrogoci wothe rũcinĩ rwa mũthia mũkĩrariri wothe ni tondu we ũrĩ Ngai gũtirĩ na gũtikana korwo tawe in the beginning you are Alpha ona kĩrĩkĩrĩro Ngai niwe Omega ngagũtĩa na ngakũgoca ũrĩa watambũrũkirie thĩ ĩno Ngai noguo ngĩmĩkũnja ni tondu we wĩ mũthia na we nĩwe mũcũrĩ wa thĩ ĩno Ngai ngagũtĩa na ngakũgoca ngakwĩnyihiria ni tondu wĩtagwo Ngai makiria we Ngai munene we waragia mugambo waku kaiguika uri gitini kia unene uri gitini kia uthamaki niwe ndatia Ngai niwe ndagoca ni tondu uri Ngai mwega uri Ngai mwihokeku owe watukinyeria tha ciaku rũcinĩ rwa mũthĩ ti kwagĩrĩra tũkwagĩrĩire gũkĩra andũ angĩ othe ona gũkĩra kĩndũ gĩothe gaturume ni tondu ni tũĩ Ngai ũtheri ũrĩa watukeithĩria rũcinĩ rwa mũthĩ rĩera rĩrĩa watuhe tũhihie Ngai ni gwatha ciaku na utugi wako na kwa wendo waku Ngai mutura muoyo ngakugoca na ngagũkumia ngakwĩnyihiria ni tondu wĩ Ngai mwega we watũma tũgomane rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Ngai ni kwa hinya waku Ngai na ũhoti waku mutura muoyo ti kwa kiugo kĩa mũndũ ni tondu ni korwo ni mũndũ woragio gaturume tũngĩaneherera gaturume ni tondu niwe ũthamakaga ni watukinyanĩria ihinda rĩrĩ na nikio ngwenda gũkwambararia nikio ngwenda gũkũgoca ni tondu we ũrĩ Ngai ũrotũrogocagwo aya marahoka rũcinĩ rwa mũthĩ manyitanĩra hamwe na ithuĩ on their screens Abba Father either online on Pang Abba Father ngagũtĩa ni tondu niwe mũthamaki ngagũtĩa ni tondu niwe ũrathamaka Ngai ũthamakiire gĩkuũ ũgathamakĩra Orwa wothe na nikio tunyitanĩire rũcinĩ rwa mũthĩ tũgũthathaie Ngai mutura muoyo tũgũtũgĩrie ni tondu wĩ Ngai indeed you are good Father Abba Father we worship you this morning nitagũtĩa rũcinĩ rwa mũthĩ we ũrĩ Ngai mutura muoyo ũrĩ Ngai mwega mahinda-inĩ maya Ngai nĩ wĩkĩte magegania arĩa mararĩ arwaru Ngai nĩ ũmahonetie arĩa marainamĩte ngoro nĩ mainamũkĩte nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai ni tondu nĩ twamũkĩrĩte mawĩira maingĩ kuma
kwĩ ndungata ciaku Ngai arĩa mararĩ arwaru nĩo mahonetie arĩa mararĩ ohe nĩo mohorete orogocwo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku Jesu Kristo rĩroneneha nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩ hinya na nĩ rĩtwa rĩ ũhoti aya nao mathiĩte na mbere na gũkwĩrĩgĩrĩra aya mĩciĩ yao gatagatũrũme ka ũthingu marahoya rũgame Ngai nĩ kũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo aya arwaru rũcinĩ rwa mũthĩ twamahoera ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩa nao mohetwo nĩ cioho mwanya mwanya arĩ cioho cia ũnyui wa njohi arĩ cioho cia maheni arĩ cioho cia wairu arĩ cioho cia hatred arĩ cioho ciothe Ngai mũtũra muoyo twamahoera kuohorithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ mohetwo nĩ maũndũ mothe ma mũcukani nĩo tĩmũtwarathĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo matirĩ na hinya nĩ tuohorithia aya marĩ na rwendo na marĩ na desire Ngai ya gũgũtungatĩra nama aya mararigĩrĩrio nĩ kaũndũ ona kana angĩ mohetwo nĩ guilty magĩcokagia na thutha angĩ makemena no the word of God is in them kiugo gĩaku Ngai kĩromathamakĩra nĩ tondũ nĩ kiugo kĩ hinya nĩ tondũ nĩ kiugo kĩ ũhoti Ngai mũtũra muoyo thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya airĩtu marũgame matuĩke gĩkeno thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku anake marũgame matuĩke itugĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku nĩgetha kiugo gĩaku Ngai mũtũra muoyo gĩthiĩ na mbere na kwamũkĩrwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ andũ othe nĩ mabũrũri mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ngagũtĩĩa rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ ũndũ wa tũkinyanĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgakwambararia weyambararirie Theophilus Ngai arĩ kĩgongona gĩaku Ngai owe wekĩrire rĩciria rĩrĩ rĩega thĩinĩ wa our directors nĩo Bishop John Githire marĩ hamwe na Reverend Rachel Wakuria twamakunĩka na thakame ya gatũrũme tũgagũtĩĩa na tũgakwambararia Ngai magĩthiĩ na mbere na kũdirect Abba Father na mĩbango yothe ya ũthii wa na mbere Ngai akinyanĩria wega waku na ũtugi waku wendo waku na ũgĩ waku gatũrũme thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao thĩinĩ wa maũndũ-inĩ marĩa mothe maratugunda na nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria kiugo gĩaku kĩama ngagũtĩĩa na ngakũgoca twamahoera makiumagara Ngai orona makĩhũndũka thakame ya Jesu Kristo ĩromagitĩra oromeka maũndũ mega na mamagegania oromagitĩra Ngai mũtũra muoyo oromahotanĩra mbara ciothe nĩ tondũ we nĩwe mũrũi mbara nĩ ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ nĩ ũmarathimĩte twahoya kĩrathimo kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ ũru kĩrathimo gĩa gĩkeno kĩrathimo gĩa thayũ akĩroura thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ orora thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ wao thĩinĩ wa ngwatanĩro-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ because of their failures management Ngai mũtũra muoyo nĩ twĩkunĩka na thakame ya gatũrũme magĩthiĩ na mbere na kũmanĩnji kambuni ĩno Ngai orotuĩka wa gũtongoria meciria na methugunda mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru the colleagues na arĩa othe tũrutithanagia no wĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ oro kuma ũrĩa mũnini kuma karĩa kanini nginya ũrĩa mũkũrũ kuma ũrĩa mũnini ono kĩrĩgĩtĩinio gĩothe kĩrĩkũ Ngai twĩrigicĩrie na thakame ya gatũrũme kiugo kĩa Ngai tũthamakĩre na nĩgetha gatũrũme karĩ riri tũtũre Ngai tũgũkenetie tũkũgocete na tũgũkumĩtie nĩ tondũ wĩ Ngai mwega indeed you are good God nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega na mamagegania ũrotũra ũgocagwo ũrotũra ũtĩagwo nĩ tondũ wĩ Ngai mwega thamaka thĩinĩ wa mathaa-inĩ maya thamaka thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno Ngai akiugo kĩrĩa warĩtie Ngai reke gĩkinyanĩre nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũcio mũharĩrĩirie rũcinĩ rwa mũthĩ arathimwo nĩ kiugo gĩkĩ ũngĩakũrwo nĩ kiugo gĩkĩ ũngĩakũmwo nĩ kiugo gĩkĩ ũngĩatuĩka wa kwarahũrwo nĩ kiugo gĩkĩ kinyanĩria kiugo gĩaku Ngai because we just want to rest in worship because there is happiness and joy in the rest of worship Abba Father and God nĩ tondũ nĩwe Ngai kĩhurũko gitũ thĩinĩ wa gũgũthathaiya nowe twĩrirĩirie gũthiĩ na mbere na gũgũthathaiya gũthiĩ na mbere na kugoca gũthiĩ na mbere na gũkumia nĩ tondũ nĩwe Ngai ũrotũra ũgocagwo ũrotũra ũtĩagwo nĩ tondũ we ũrĩ mũthamaki thengio nĩ ũndũ wa aciari arĩa maramũkĩrire maumĩrĩra ma ciana ciao arĩa
makorirwo meka kigeranio gia standard 8 ngakugocana ngagutia ni tondu Ngai ni uguthamaka kuria miciiri itari na thayo tona turia turi na kiriro Ngai twatwiga moko-ini maku Ngai ureguria kuria gaturumeka riri ni tondu ni kuri na gitumi kiria uraheirio mwana tume akinyanirie maxi cigana ona Ngai ni hari na gitumi ngagutia ni tondu Ngai uri mwega ni utuhete thayo ni utuhete gikeno gutire kesho ni mwe tuiguite njuru thiini wa bururi-ini witu Ngai ngagutia na ngakwambararia ngakugoca ni undu wa tha ciaku na ni undu wa utugi waku Ngai mutura moyo thayo waku niguo twahoya miciini itu kambuni-ini na bururi-ini witu thiini wa ritwa ria Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ni tondu we uri mwega na uri mwihokeku niwe twehothana kuri we na niwe twehokera maundu maitu mothe tutingihota we utari we Ngai oya ithenya riaku riu orona tene na tene thiini wa ritwa ria Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndahoya orona ndacokia ngatho ndaguthathaya na ndagukumia na ndagutugeria ni tondu we Ngai mwega na we Ngai mwihokeku. Amen and amen. Adaigende arwaru murimbo etagwo ika oya Ngai muonio oya Ngai umenye urienda na oe Ngai umenye uria thuire ngoro kurathimwo ni ya mundu tarwaraga murimbo etagwo njuku giaturagio ni mahoya oya Ngai ndukanarware meciria murimu guthuka ndi uria witagwo rumena uthukagia irikaniro uthu ni murimu muru na uiru ni murimu ninaga andu bururi wothe andu othe makimenana andu aitura mamenane othe ni maninanaga o mundu aragia cio kiuru mena uthu beciranagiria uru na magathukia maundu mundu akei undu wa uria ungi gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kirikaniro uiru rwaragia meciria gwika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka mwago wanenea andu moigete gwi thayu menya mwago ni murimu wa mwiri witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni meya andu aingi ni arwaru murimu witagwo iga oya Ngai muonio oya Ngai umenye urienda na oe Ngai umenye uria thuire
munyaka honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru Ngai akiuga ndũraga muoyo ndingĩtũrania na indo njũru kũhingũra mbura ya igũrũ kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ Gĩthaithana kiugaga Jehova ndagarũrũkaga nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra iko nĩ kinyu tonya thabina ngũhonokie honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ njohino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge
kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria Baba mũrĩa oro na airĩtu Baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Tokirikia gugicokereria ikihandite thaa 4:35 mathaa magithiete gugithie na ketagwo Ngai ni tondu niwe utumaga uria mathaa mathiaga na mahinda magithiaga guthie ni kwa hinya no hoti wa Ngai. Cikuhandite thaa 4:05 tukiambiriria riu ndi thaa 4:35. Alright, mahinda ni mathire gugithie rita ria Ngai rirogocwo riu orona tene na tene. Rucini rwa muthi tukorwo tugithie na mbere na worship guthatha ya Ngai, rest kana rest in worship. Ni kuri na kihuruko thiini wa guthatha ya Ngai ni tondu ni Ngai we niwe mwene kihuruko, na tondu Ngai we niwe utuheaga kihuruko na kindu tungika gia fatana gia gutura tene na tene. Maundu mangi no turwe namo ona tuge atia kana, but worship should be kana worship ni it's like ni kindu kiria wagiru gukoragwo nakio hindi ciothe mahinda mothe mathaa mothe ndagika ciothe. Worship ni kiria ungithie nakio nginya tugathi nakio nginya iguru matwitu tugatura tukagatia tugithathaia gaturume ni tondu tukanyitanira na araika ngiri na ngiri tunyitanira na ciumbe irire muoyo aya matinogaga matire mamenyera Ngai ati kuga ni mathathairie kuri rucini kana kuga serafi ni ihinda riao ona kana kuga ni ihinda ria thurire 20 kiugo ciumbe nya igaikara kando. Akuna othe maturaga mathiurukirie giti kia unene makiguithia ngofia cia othe magithathaia gaturume. Araika ngiri na ngiri mena mathagu maturaga riera-ini magithathaia gaturume makiamukaniria uyu akamukiria mutheru ni gaturume ka Ngai. Indeed, worship is a beautiful thing. Kana worship ni kindu githaka muno na ni kindu kiheaga mundu kihuruko kia goro na kihuruko kiega muno kiega muno. Nikio tukuona how God gives rest ni tondu Ngai witu niwe utuheaga kihuruko kana Ngai witu niwe kihuruko gitu. Alright, tugukorwo tukiona rest in worship, kihuruko thiini wa guthathaia ni tondu Ngai niwe na niwe utuheaga kihuruko giki giake tondu ni Ngai utwendete. Rest in worship nikio tugukorwo tukigira thiini wa Numbers kana Ndari. Alright, 21 atugira gundu gwetagwo hari ugu hakwi na kirima gietagwo Hor. Ndikiuka ni ugikui kuu niku. Alright, tukorwo tukiona Israeli riu mari hakwi gukinya kuria Canaan, mari hakwi gukinya in the promised land, mari hakwi kuingira bururi uria Ngai witu akimerete ni kumahe kihuruko ciana cia Israeli. Na before then makinyeho ni kuri na aria meritu matikaingira matigakorwo makiingira thiini wa bururi-ini ucio wa Canaan, neo Musa na Aaron na aria ungi aothe marigire gwathikira maandiko ma Ngai kana makiaga gwathikira Ngai. Na nditukuona before wigirite 21 hau gwo 20 kioka kurikirira tukuona Aaron ni arekia gugikua ni tondu ni makuhireirie kuingira bururi-ini uria wa kiraniro. Kitwambiririe 21 hari 4 ni tondu tukorwo tukiona kindu gietagwo the bronze snake. Ndumaigua ni joni maigua komaka kana makaigua kuinaina ndi umwe wao ndicietigirite nyoka muno ndicietigirite muno no ni tondu Ngai ni mwihokeku na Ngai ni mwega. Alright, sorry, niwe tuhaririirie tuigue kiugo giki ni tondu ni tweyuragia hindi twaragia hindi twari na certain discussion tukeyuria Ngai atumire andu aya makimatumira nyoka cia marumaga ni tondu ni mehitie ndoide gicoka ati akimaigira maybe uria wanaigua rugano rwa akimaigira nyukire macuthagiriria igitagwo ya gicango. But the Bible is coming clearly kana maandiko ma Ngai ni muturathoma in a clear way uria maandiko maugite na uria nyukeno macuthagiriria kana ni ari tofauti na iria cia marumaga kana
ciarĩ the same. They were not the same, nĩ tondũ tukiambĩrĩria ha 21 kwambĩrĩria harĩ 4 maandĩko megũtwĩra atĩ nao makĩgwata rũgendo moimĩte kĩrĩma-inĩ kũu andũ a Isiraeli magĩkiuma kĩrĩma-inĩ kĩa Hori magĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yerekeire iria itune nĩguo mathiũrũrũke bũrũri wa Edomu. No rĩrĩ andũ nĩ maremirwo nĩ gũkirĩrĩria nĩ maremirwo nĩ gũkirĩrĩria. Thĩinĩ wa verse 5 ĩgũtwĩra atĩrĩrĩ makĩambĩrĩria gũtetia Ngai hamwe na Musa makiuga atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire mũtũrute bũrũri wa Misiri mũtũrehe tũkuĩre gũkũ werũ-inĩ kũndũ gũtarĩ irio kana maĩ? Tũtingĩhota kũmĩrĩria kũrĩa rĩngĩ irio ici itarĩ kĩene. Tũtingĩhota kũmĩrĩria kũrĩa rĩngĩ irio ici itarĩ kĩene. Metagwo andũ. Alright. Guo makenete makĩheo maana, guo makenete makĩheo maĩ, rĩu mambia complain o hĩndĩ ĩrĩa merekeire kũingĩra mũciĩ wa kĩĩranĩro. Verse 6 ĩgũtwĩra atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Mwathani agĩkĩrehithĩria andũ acio nyoka ĩyo na thumu, na andũ aingĩ a Isiraeli makĩrũmwo nĩcio magĩkua. It's after complaining. Nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa verse 7. Ngai akĩmarehithĩria kĩ? Ngai akĩmarehithĩria nyoka cikĩmarũma na aingĩ ao magĩkorwo magĩkua. Tũthiĩ na mbere verse 7 ĩgatwĩra andũ magĩgĩũka kũrĩ Musa makĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩtũrehirie rĩrĩa tũratetirie Mwathani o hamwe nawe. Magĩkorwo makĩririkana, because maũndũ mara happen in the morning kana thaa thita hwainĩ. It's a routine, kana nĩ routine yarĩ thĩinĩ wao. Magĩkorwo nĩ marĩrĩirie Ngai ũru, na magĩkorwo nĩ marĩrĩirie ona Musa ũru mũno. Magĩkorwo maihũrĩtwo nĩ matũkũya make ma gũteta na kuona hatirĩ kĩndũ mateithĩtio nao. Gũkorwo ũgĩteta kana magĩkorwo mategũtambũra Ngai, magĩkorwo matekũmenya that it has been God all through. Magĩkorwo makĩona gũtiagĩrĩire. Na nĩho twakĩona thĩinĩ wa verse 7, nĩ ta kwĩrira rĩu marerira. Nĩ mambĩrĩria kuona maũndũ marĩa mamahanĩkĩra, nĩ tondũ Ngai nĩ arakaririo nĩo na akĩmatũmĩra. God is merciful, at the same time he is so just, and he never let the guilty go unpunished. So andũ aya marĩ guilty, akĩuguo Ngai akĩmapunish na kũmarehera nyoka iria ciamarũmaga magakua. Andũ magĩgĩũka thutha wa kũrealize kana thutha wa ihinda, nĩ tondũ haya ĩrakĩaria in past tense, nĩ monire makiuga atĩrĩrĩ, nĩtũrehirie, we sinned, nĩtũrehirie nĩ tondũ already nĩ kwahanĩkĩte na maũndũ magakorwo matathiĩte wega, magakorwo makĩaria in past tense. Nĩtũrehirie rĩrĩa tũratetirie Mwathani, kana rĩrĩa twatetirie Mwathani, orona rĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩaria in past ĩtagwo past whatever. Mararia nĩ tondũ ũndũ ũyũ na angĩ no marawĩka, nĩ tondũ nguona nĩ gĩkundi kĩa realize kĩmwe nĩ binarĩ angĩ magĩthiĩ na mbere na gũteta. Nĩ tondũ mekuga atĩrĩrĩ, haha rĩ, before the comma, because the word of God is so powerful, before the comma ĩrauga atĩrĩrĩ, andũ magĩũka kũrĩ Musa makĩmwĩra atĩrĩrĩ, andũ nĩtũrehirie rĩrĩa tũratetirie, nĩtũrehirie. Kiugo even themselves involve, makiona nĩ mehĩtie rĩrĩa matetirie Ngai. Mwathani o hamwe nawe, rĩrĩa matetirie Ngai ro hamwe nawe Musa, gĩthaithe magĩkorwo magĩkĩmwĩra rĩu, gĩthaithe Mwathani eherie nyoka ici. Koguo Musa akĩmathaithanĩrĩra kũrĩ Jehova Ngai. Amen. Nĩ verse 7. Kwani tũkorwo tukĩrekereria na tũkorwo tukĩrekereria na verse 8. Tũkorwo tũthiĩ na mbere ngetha tũne nginya harĩa nyoka ĩyo ĩngĩ nayo harĩa yagĩũkĩire. Nake Mwathani akĩra Musa athondeke nyoka ĩkũhenia. Kiugo rĩ, iria ingĩ rĩ, maandĩko matwĩrire wega, Ngai akĩrehe nyoka ciatarĩirio ciatariĩ atĩa. Even the Bible says ĩrakorwo ĩkĩarĩrĩria in plural, kiugo ciarĩ nyingĩ
ndiakiri imwe ciarĩ ngona ciarĩ nyingĩ. The snake nĩ tondũ ikuga nĩ thĩinĩ wa verse 6 gĩtwĩrire nake Musa nake Jehova Ngai akĩmatũmĩra nyoka ciarĩ na thumu, so there were many, amatũmĩire nyingĩ. No rĩu thĩinĩ wa verse 8 igakorwo ĩkĩarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ kĩmwe in plural kana kĩndũ kĩmwe, nake Mwathani akĩra Musa haha nĩ tondũ rĩu nĩ aigua ithaithana rĩa Musa akĩmwarĩria akĩmwĩra thondeka nyoka, so athondeke ĩmwe ĩkũhenia ũmĩkĩre gĩtugĩ igũrũ, nĩgetha mũndũ o wothe warũmwo nĩ nyoka amĩcũthĩrĩrie agakorwo agĩkĩhona. Verse 8, 9 and 10. So Moses akiugo Musa agĩgĩathĩka, so Musa agĩthondeka nyoka ya gĩcango nĩyo ĩragĩtwo the bronze, kiugo bronze nĩtagona gĩthũngĩrĩtwo the bronze snake. Kiugo Musa agĩathĩkĩra Ngai na agĩthondeka nyoka ĩyo ya gĩcango, so this snake was different nĩ ĩrĩa ĩkĩarĩrĩirio ũhoro wa harĩa verse 6. Ĩno ya verse 9 ĩgakorwo nĩ different nĩ tondũ nĩ yakĩrwo nĩ nyoka ya gĩcango na ningĩ nĩ ĩmwe. Ririkana marumagwo nĩ nyingĩ, should see this, marumagwo nĩ nyingĩ, but haha Ngai era Musa athondeke nyoka o ĩmwe tu na ĩtwo nyoka ya gĩcango, akĩmĩkĩra na oho amĩkĩre gĩtugĩ igũrũ na akĩmwĩra. In verse 6 ratwĩra nĩ kũrekio ciarekirio, God sent, kana nĩ gũtũmwo ciatũmirwo na gũtũmwo githĩtwo ta kũrekio, nĩ kũrekio ciarekirio nĩ tondũ when it's sent watũmirwo kĩndũ ũkaga ũkarekerio maybe hakunja, na verse 6 nĩ gũtũmwo ciatũmirwo cikĩrekererio kũrĩ andũ aya a Isiraeli. No thĩinĩ wa verse 9 iratwĩra nyoka Musa nĩ athĩkĩire, verse 8 and 9 igatwĩra wega Musa nĩ athĩkĩire Ngai agĩthondeka nyoka ĩyo ya gĩcango ĩrĩ ĩmwe na akĩrwo nginya harĩa ekũmĩigĩrĩra handũ gĩtugĩ igũrũ. Ndio kana nĩ gĩtugĩ nĩ kĩ? Gĩtugĩ nĩ kĩrĩa kĩnyitagĩrĩra marigũ. No ngakĩona awani wa Kikuyu wanaelewa gĩtugĩ nĩ kĩ? Kiugo it's not a vocabulary. Gwĩciria ndathomaga ngona kĩndũ gĩkĩ kĩritũ mũno, ndakĩrwo gĩtugĩ nĩ kĩrĩa kĩnyitagĩrĩra irigũ. Alright. Nĩkĩo gĩtugĩ igũrũ. Nĩho kũigĩrĩra gĩtugĩ igũrũ, nake mũndũ o wothe warũmirwo nĩ nyoka amĩcũthĩrĩrie nyoka ĩyo ya gĩcango akahona. Ona ici cia marũmaga ciarĩ gũkũ thĩ kana ciarekereirio gũkũ thĩ kana gũkũ tĩri-inĩ, yokĩo nĩ ngĩahũthĩrire it falls maybe kũraise kũringana na harĩa ĩgũgĩkũrũma. No ĩno ya gĩcango ĩrĩa Ngai auga ĩthondekwo na igĩrĩrwo handũ gĩtugĩ igũrũ, nĩgetha mũndũ wothe ũkũrũmwo nĩ nyoka iria ciarekereirio kũrĩa thĩ acũthĩrĩria nyoka ĩno ya gĩcango the bronze snake, no kũhona angĩahonire. Nyoka nĩ acũthĩrĩria nyoka ĩyo ya gĩcango akahona, he would get well. Ũrĩa wothe, the Bible says cũthĩrĩria ĩrauga mũndũ o wothe ũngĩamĩcũthĩrĩirie, mũndũ o wothe. So gũtiakorirwo ti arĩa mariaraizire mbere, ona ti arĩa still gũtiagaga ona bado kũrĩ arĩa mara complain still, ona rĩrĩa kũrĩ arĩa mariaraizĩte magĩthiĩ kũrĩ Musa makĩmwĩra. Musa ndathaithanĩrĩire o arĩa mokire kũrĩ we, athaithanĩrĩire gĩkundi gĩothe kĩa Isiraeli, na Ngai agĩkorwo arĩ mwĩhokeku akĩmwĩra, akĩmũ-instruct akĩmwĩra. Kĩtuko tũkĩrekereria na verse 10 tuone nĩ tondũ nĩ arĩkia gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai na nĩ amĩthondeka. Na haha nĩ tuona Musa ahoreire mũno atĩ ona thutha wa andũ aya gũkorwo makĩmũtetia, Musa hatirĩ ũndũ ekire kana agĩkira oro ũguo oro nginya rĩrĩa andũ aya mokire kũrĩ we magĩkĩona mahĩtia mao, nake Musa akĩmathaithanĩrĩra kũrĩ Jehova Ngai. Nĩ akĩiguo the bronze snake nĩ akĩiguo ona Paul kana ona gĩtugĩ kĩu, then ũrĩa wothe wamĩcũthagĩrĩria anyone wakĩte atĩa warũmĩtwo nĩ nyoka amĩcũthĩrĩria nĩ akĩhonaga, nĩ arĩkagia kũhona. Nĩho tũkorwo tũgĩkĩrĩkĩrĩria. No verse 7 nĩ gũtũ assurance kana kĩrathimo kĩa Ngai, na rĩrĩa andũ a Isiraeli nĩ mathire na mbere makinya Obuthu magĩaka
kambi yo mekire mathire gwaka yake, but we see ni mahonire tondu andu arwaru matingihotire guthie rugendo. Ningi ona mundu murwaru ndahotaga guthie ari wika. No tukuona verse 10, though it may not be part of ni ratuhe the blessings of the Lord, kana kirathimo kia Ngai ni tondu ria mamwathikiire, ni tondu uga anyone who ever looked ni akiahonirio nio, na ni tukuna ni mahonire na magithie na mbere na rugendo. Na kiugo muthenya wa mothe aturakorwo tukiona rest in Jesus Christ, rest in worship, kana kihuruko thiini wa thathaia. Ni tondu Ngai niwe kihuruko gitu, kana Ngai niwe uri na kihuruko gitu, ni tondu etagwo Ngai. Thiini wa mandiko-ini maya twathoma thiini wa Numbers 21 kwambiriria haria inyari, irakorwo igitumenyithia wega na igatunithia that God will not, kana ni tondu etagwo Ngai na gutiri undu atangika. He's God, he can do anything. No eke undu o wothe ni tondu etagwo Ngai. Ririkana haria magiaga na conversation na Musa thiini wa Exodus, ni amwirire I am God, I am still a merciful God, I am a jealousy God. Neho maranagiria na Musa. I think Genesis 34. Neho tukuona still in Numbers 21 that he is God. God will not kana gaide konina mehia thiini wa furini uria turatura, kana thiini wa kuria turi, thiini wa guku thi. Ni tondu ki? Because he has given us the know-how of what is good and what is evil. Ni tondu uria Israeli mekire magitetia Ngai, mani undu wakiri amahete, wakazoea the food that he gave them, wakazoea the water dereo the magire monaga it is kawaida kupewa, it is kawaida God to provide, it is kawaida kwigwatiragia kurita, kawaida kwigwatiragia kunywa. Makimenyera Ngai, magikorwo makihoro, magikinya handu makihoro ni mateta, magitetia Musa, oroho magitetia Ngai, makiyuria hi waturutire kuria twari nikituke tukwire guku. No ndi ucio tigo wari mubango wa Ngai, ni tondu Ngai niwe wetwa matongoragiria. No ni gwakinyire handu makirealize uria mekite na uria maiguite, uria maugite. Ngai akimarehera punishment thiini wa muturire-ini wao, akimarehera nyoka shimarume. But after that, these people realized they did not do good. Magikorwo makimenya ati matiekite wega. Nikiugo Ngai ni agutuma maundu mothe makorwo mari kuo, ni tondu we ni Ngai na ni atuhete umenyo, the knowledge and the wisdom ya gukorwo tukimenya kiria kiri kiega. He has even given us, kana ni atuhete wathani wa gwikuria wothio ugienda kunywa, ugienda gwika atia. You have been given the freedom. Ugienda kuhura mwana waku aheti, ugienda kumuhura muthokie. You have been given the water, the freedom. But at still the same time, how good is that thing? Undu ucio ri wena kiguni kiriko? We urahura mwana waku, kana we uramuhura ginya agatunda kana there is something else. Ni kuri no ndu ungika, maybe no waririe mwana ucio, ona kana no mutware maybe counseling, okorwo ni muhitia muno, kana okorwo ni mwaganu muno. We have na nikio Ngai arekereirie otoria arekereirie nyoka, no gwareke turekereirie no hatiri undu tutangika, na hatiri undu utangika. Na roho ni arekereirie muthamaki uria wothe ukwenda uthamakirwo niwe, muturire wake ni gukorwo controletwo niwe. Na nikiugwa that is good and evil. Ciothe ni irekereirio guku thi, na mundu ari no hoti wa determine. Remember in Genesis, God created man in his own likeness. Okoro ndugu kuru fuatiriire gaciraine kaure, ndugu kwiragwo utafunzwa na your experience will teach you. And ni tondu we ni Ngai, he can do anything. Why? Egukorwo arekereirie wega na uruniki thiini wa muturire-ini uria turatura guku thi. It is because he's God. The answer is simple, because he's God. And ni tondu we ni Ngai na ni atuhete umenyo. He has created and is atobete na muhianire wake. Turi na hinya no hoti wa kumenya kiria kiega na kiria gitatwagiriire. Na nikio tukuigira tuone that accepting Christ, he's the one who gives us rest. Ni tondu we niwe kihuruko. Ni tondu guona nyukeno yobirwo na muhianire ungi ndiarekereirio thi, no yaigirwo handu gituge iguru,
kana yaigirwo handu iguru uria wothe ukamicũthĩrĩria kana uria wothe ukamierekera uria wothe ukarealize uria ndekite uria marealizire they realized what they did was not good already ni tumenyaga riria utareka wega riria ureka wega riria ureka undu urakenithia mundu kana riria ureka undu uraturithia mundu riria uraria ciugo uciorekeirie kuri mundu ni umenyaga ciugo ici maybe ndiracierekerithia kuri ng'ania kana undu uyu ndirawika nigetha uturithie ng'ania undu ndirawika ni undu wa kindu kina tukoragwo we know it maybe after you realize it then after realizing you go to God to thia kuri Ngai atuhere na nigetha ona tutongorie thini wa muturire-ini witu because God is so loving na Ngai ni atwendete na after maybe wagerera kiundu-ini kiu kana undu-ini ucio wagerera wamenya undu ucio nduri na kiguni kana nduraguteithia wende gwika undu uraguteithia kana wende undu gwika undu uragocithia Ngai no rateithia Ngai nikio gwakinyire haria Musa ngithaithanirira andu aya Ngai akigwa ithaithana ria Musa ni tondu Ngai no amarorete ona tithaithana ria Musa ria tumire manekirwo nyukino ya gicango mamicũthĩrĩrie Ngai ni kuona onire ngoro cia andu a Isiraeli ni kuona onire meciria ma Isiraeli because you have the power and the authority thĩinĩ waku ni tondu Ngai ni onaga ngoro yaku thĩinĩ ono kiumagara okorwo nduri na witikio guthi kwi mundu muna kuigirira moko kana gwikire atia kana muhoe nake ona kana rire murathi kunyitana moko maybe muhoe na prayer partner waku ugikorwo nduri na witikio ugikorwo ngoro yaku ndiumburite na nditikirite it has not accepted undu uria wikite kana undu uria urenda uhanike it will not happen because Ngai aroraga ngoro ya mundu uria arenda gwikira undu muna na ni tondu Ngai erigireire gwikira Isiraeli wega endaga kumarehera healing endaga kumarehera deliverance endaga kumarehera revival Ngai agikorwo nionete ngoro cia Isiraeli na kigwa kimarehera solution akira Musa thondeke nyoka ya gicango na meigirira handu iguru uria watho wa micũthagĩrĩria ri na githi tue wakihonagio ni uria wathiaga ni uria Musa athiaga kuriwe asa ni uria wothe wathikiire mugambo uria Ngai aririe naguo akimera mamicũthĩrĩrie ni tondu naguo na hinya no hoti ndwari thĩinĩ wake wayo no wari thĩinĩ wa wathiki-inĩ we ori maiguire kiria giatumire ma receive healing ni tondu the Bible says ni kuri aria mahotire guthie na mbere na rugendo after thĩinĩ wa verse 10 ni kuri aria mahotire na mbere na rugendo nginya kuria Moab ni kuri aria mahonire no aya ni aria mari na witikio na maiguire mugambo wa Ngai aya ni aria mamuthikiririe aya ni aria mari na witikio that this is what God has said kana ni gukiugo kia Ngai because this snake gukoreke the bronze snake na gukoreke igwo gituge-ini this is the word of God giki ni kiugo kia Ngai uria kiugite uyu ni uria Ngai aritie thĩinĩ wa kiugo-ini giake ni thĩinĩ wa gwĩtĩkia uria Ngai augire ni tondu Ngai aririe Musa akimwira thondeka Ngai aririe Musa akimwira uria wothe ukumicũthĩrĩria ni kuhona ekuhona kiugo mundu ndathiaga kumicũthĩrĩria ni tondu ni uria yari thaka kana ni tondu uria yatarie mundu athiaga kumicũthĩrĩria ni tondu Ngai ni augite uria wothe ukumicũthĩrĩria ni ekuhonio so there is healing in God who had spoken ni kwari no honio kuri uria wothe wathiaga kurio kana kuri uria wothe wathikiire uria Ngai augite onekiagire kugithondekwo yagirire onekiagire kwaga guthondekwo ikorwo ethaka uria maybe kweritwo but whoever onekiagirwo maybe ona ni tondu kuri utukuri nwangogia kimionire nwangogia kimenyire maybe ndugia kimenyire githi kundu guothe ri gutiagaga onangi mari itumumu ndungitira in the Israelite thini wa aya the Israelite maybe ni kwari aria mari atumumu kana ni kwari ona twana tunini muno twarumitwo ni nyoka iria ciarekereirio tutingiahotire kurora the bronze iria yaigitwo hari iguru ni nigetha twamukire honio kuma nyoka-ini ria ya gicango tungi ni gutwarwo twatwaragwo tukerwo
maciario mena witikio magathie na ciana ciao makauga God you said, Ngai niwe ugite uria wothe ukamicothereria ni kwamukira akamukira uhonio. So Ngai agikorwo akigerekania andu aya ni tondu mari andu aritu muno, ni tondu matarie tamwe aitu tukoragwo tumetie ngoro muno ona tuiguite kiugo giki kia Ngai. The gospel dikoragwo is so much complicated. No mundu ngienda gwika atia, but the word of God ni kiria Ngai aritie, nikio kiugo kia Ngai, nikio gituderivaga kana nikio gituheaga kihuruko. Uria Ngai aririe niguo warehire kihuruko kuri ciana cia Isiraeli, na gutiri kindu kiega ta gutura riu na Ngai. Ni tondu nyokeno nwanga magithire nayo githi ndiaigireirwo, we don't know, gutira andu ati magithire wana wa Isiraeli ati riu mathiage nao aria metikirie kiugo kia Ngai, aria metikirie uria Ngai aiguite. Age aria marigire ri githi togukua magikuire, aria marigire kumicotheri githi togu makuire, no aria mathekeire mugambo wa Ngai gwiciria mametigirio hau magikatia magigethie na mbere na rugendo rwao. Ni tondu it is the word of God. It is not about the structure, it is not about the nogemu, it's not about kiria urio rugamite kana urio raria. It is about believing. You weranyitanira nani rucine rwo mothe kana miaraho ya mothe, it's all about believing, gwitikia uria Ngai augite, gwitikia uria kiugo giake kiugite. Ni tondu ni Ngai werire Musa, ni tuonire ni thiini wa verse 8 make a snake, put it on. Ino yothe ni ta ni conversation kana giki nikio kiugo kia Ngai. Uyu ni Ngai uraria, ni tondu ona ni gikiritwo in quotes ciugo cia Ngai, that make a snake and put it on the pole. Anyone who is bitten can look to it and get na korwo agikihona. Ni thiini wa verse 8 kana tukorwo tukirikireria nayo, ke Jehova akira Musa atiriri, thodeka, ni Ngai uramwira thodeka nyoka umeshuria gicango meshurie gituge iguru. Mundu o wothe uri rumagwo ri ni amionere amirore ni arituraga moyo. Ni tondu thiini wa kiugo-ini kia Ngai niko kuri na muoyo, na muoyo ni uhuruko, nikuo kuri na kuhonio. Ni tondu riria uri murwaru ni witangaga muno. Andu a Israeli marumwo ni nyokeno ri, ona before mundu agikua ri, before agikue ri ni gwitanga, ni kuihurwo na mitangiko mingi ona kana na maundu maingi. And so we see that accepting the word of God kana kwamukira kiugo kia Ngai nikio kihuruko gitu, because twetikira kiugo kia Ngai, we are acknowledging God. And what is worship? Worship is acknowledging who God is. Ni tondu we ni Ngai, na nikio tumuthathayagia ni tondu etagwo Ngai, no cio niguo uthathaya. So accepting God, it gives us rest. Uria ario the metikirie kiugo giki kia Ngai na magigitikia oro na matana thie gucothereria, aria metikitie ici ni ciugo cia Ngai mari already ahonie. No ni undu wa the weak in faith, aria ora marakura nikio Ngai athondekire nyokeno the bro ya gicango nigetha mamicothererie. No korwo ithuothe turomenya ni thiini wa kiugo-ini kia Ngai kuri na hinya no hoti wa kuhonia na gukura. Accept God word, accept God, because ni tondu nibio tuyaga kihuruko. Roho ni tukuona atiriri haha riria mari hakuwi kuingira bururi-ini wa kihuruko-ini ri, haha ni haria thiini wa muturire-ini waku ri. It is when you about something good is about to happen, niho hahokaga maundu, niho hamokire makiambia gutetia Ngai. Haha riria riu urambia kuona visions, they are so clear. Ni gukinyanira urakinyanira. Riu urambia kuona dreams are so clear, kana iroto na visions, iroto na visions na dreams is so clear to you. Ndiroretiru kwihurukira ugakiambia you relax, dake mushukania ga take over.
Ruto no na iroto ru no abia kuonithio irota heri ya gukoragwo in that stage of praying powerful prayers ni tondu roho ya Ngai akwe wira riu ri iroto ni ciambia kuonekana ni riu ri no abia kuona riu ni urakinyanira no abia kuona ni kurakinyanira no na ginya no abia kuona in dreams Ngai abia gukuona in dreams in visions ukabia ko relax ru durahoya in this is time hinde Ngai arakuonithia how you'll step in the next step rinrio ihinda ria kwihurukira na guthathaiya Ngai kumuthathaiya kumukumia nigetha mushukani daga take over toria the atekire over to the Israelites makeheria Ngai nake Ngai akimarehera a punishment. Do not relax at any moment. Ndiraigwa kawe kihuruko inere Ndiraigwa riu kari gukinyirora kinyanira ri ndiraigwa riu you don't need to do those this is what the warfare prayers and you don't need to do the morning ama anything ri ihinda-ini riri ona wi Ngai ni utangihota kwambararia muine kana utangihota kwambararia kanua gaku you pray so far worship in your heart because you are acknowledging who God is ni tondu mushukani nake in the book of Peter etweraga that he's roaming no kurora rarora kirora ngorwe gutaburaga tukurora turite uhoete no thaithanite muno no ihinda ni hakinya ni tondu nona maundu riu ni guthie kumira riu umirite relax don't relax in worship. This is what we are saying, relax in worship. Dukahe mushukani kanya ona kaliko. You have to be disciplined. Ukoro be disciplined to the word. This is through obeying the word of God, reading the word of God, claiming the word of God as it is. Ona mundu agikana kwirondo, ugikaigwa ndo, come to the word of God. Confirm ni tondu ni ndiraturite joy kana ona reme bi turari na turaturite toyate nyukeno merirwo macuthiririe no tere ya marumaga, but it is not so. Be disciplined. Now discipline means we must be disciplined to the word of God, that we get the word of God kana twigwatere kiugo kia Ngai uria kiri na tugukorwo tuteithitie ritwa ria Ngai. Jehova Ngai ni twakugoca, twagutia, twakwambararia, twagukumia na twakunenehia, twakugoca ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mwihokeku, muthamaki wa thamaki gutiri na gutikana korwo gitawe. Owe wikaire gite-ini kia unene, owe wikaire gite-ini kia uthamaki, niwe ndagoca na niwe ndatia ni tondu wi Ngai mwega. Wewe guoria thiini wa Numbers 21 Ngai na watumenyithia wega gaturumeka uthingu, kiugo giaku ni kiri hinya, kiugo giaku ni kiri uhoti, na uria wothe ugukihoka ni ekwamukira kihuruko thiini wa undu-ini uria wothe aragerera thiini wa muturire wothe turatura guku thi. Ngai tuteithie gukorwo twi discipline nigetha gukorwo tugithoma kiugo giaku giki kiama, tugiathikire Ngai ni tondu giki nikio kihuruko gitu, ni tondu giki niwe kihuruko gitu Ngai mutura moyo. Ngagutia na ngakugoca, ngakwambararia na ngagukumia, owe watukinyaniria kiugo giaku, owe watuma kiugo giaku Ngai gitukinyire kiugo kiama na kia uthingu. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku riroteka riu orona tene na tene. Ngai tuohere mehia maitu tondu ni mahinda maingi twanaga gwathikira kiugo giaku, twanakorwo twi so much in discipline. Aba Father, twanaga kuingira kiugo-ini giaku ona tukaheana utauru kwa kiugo Ngai ti kuringana na uria tuthomete, no ni kuringana na uria twanaigua. Ngai tuteithie guthiaga kiugo-ini giaku Ngai tugagithoma kiugo gwa kiugo ni tondu ni kiugo kina hinya na ni kiugo kina hoti, kiugo kiria giakorire Aisiraeli aya kumana akumana Jehova Ngai na ruo ruru mageragira na kumana na punishment ino mageragira ya kurumone nyoka magakwari. Kiugo kiria waririe Ngai no kimwe, ukikera Musa ati uria wothe uri micuthagiria ni arihonagio. Thiki ni kiugo giaku Ngai, uria wothe ugatikia uria Ngai ugite ni akamukira uhonio. Ngagutia na ngakugoca because you are a loving Father. We Ngai utwendete na we Ngai uturumbuyagia oro ithuothe gaturume gutekumakania turia kana turia nini anene kana kuru uri Ngai uturumbuyagia. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku riroteka na ritwa riaku rironeneha. Ndathikira kiugo giaku Ngai, ndagitia na ndakugoca ni tondu we ni kiugo giaku. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. Cihadite thaa ithano ndagika 9 tuikirie tugicokereria tuthie na mbere na guthathaiya Ngai na njira ya nyimbo cia guthathaiya na njira ya mahoya. Njitagwo Wangui wa Kahwae, tabarira ni ndia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ahibirania 10:23 nginya 25 ningĩ nĩtũrũmie ũhoro wa kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tumbũraga tũtegũthangania nĩgũkorwo ũrĩa watwĩrĩire nĩ mwĩhokeku. Hamwe na ũguo nĩtwĩcũranie ũrĩa tũngĩarahũrana mũndũ na ũrĩa ũngĩ kĩroho, ningĩ tũtigatige kũnganaga hamwe. Na nĩkĩo Bishop John Githire hamwe na Reverend Rachel Wakuria a Theophilus Church maramwĩtĩra ngwatanĩro ya mahoya ma gũthathaiya Ngai, gũkumia Ngai, kũgoca na kũrehe magongona maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Nĩ mũthenya wa gatano ga tarĩki 1 mweri wa 4 mwaka-inĩ wa 2022. Nĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ kũrĩa kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church Kawangware 46 oro harĩa Sokoni Stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Ririkana nĩ gatano ka mbere oro ka mweri tũcemanagia kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church mwena wa Kawangware ciahanda thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arotũiga na tũkinyanĩrie mũthenya ũcio. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Inya umirĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũthũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra.
nginya muthia turage mwihokeku nginya muthia no muikarite oginya mukire minogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthaku no nginya wambe wikio cokio rutane kwa iguru cia tuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku kimera no hari matwiro maria matwitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwa wenda kikaga twigwithie ibere ya Ngai witu twehureirie imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbeire kunio nginya ikumire
mũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Kuambararia ni tondu indeed you are the king. Uri muthamaki wa thamaki ni tondu we wiki niwe wikaire giti-ini kia unene Ngai ugatawara ku iguru matu-ini Ngai guku thino yothe na kuria rungu rwa iria ni tondu we wiki niwe muthamaki. Ngufia ria Ngai wihumbite gutiri ungikimihumba ni tondu gutiri uturaga orotiga we Ngai uturaga riwo na tene na tene. Ngufia ria ukimihumbite yo thamaki Ngai mutura muoyo gutiri ungimihumba ni tondu ugi no hoti uria ukoragwo naguo Ngai mutura muoyo wa mundu no wa ihinda inini no indi we Ngai uturaga tene na tene na nikio we wiki niwe wa gukumio nikio we wiki niwe wa kuambarario nikio we wiki niwe wa kugocwo nikio we wiki niwe wa gwikirirwo ni tondu uri Ngai mwega urutura wambararitio gaturume urutura tikite muthamaki wa thamaki urutura nenehete ni tondu wa kiugo giaku Ngai. Kiugo giaku ni kiri hinya na ni kiri uhoti Ngai mutura muoyo. Kiugo giaku ki muoyo na ni kirutaga wira thiini witu ni tondu ni kiugo kiama. Ngai ngagutia na ngakwambararia ngakugoca o we Ngai mwega o ngagutia we Ngai mwega o we Ngai uturoraga riria kuri utuko o we Ngai uturoraga nginya kuri riria twakaniirio theri Ngai riria riua rirakana gaturume ka uthingu ndukoragwo tutiganeirie ukoragwo ro hamwe na ithwe ni tondu makinya maitu kuria guothe maraki kinyukia Ngai. Unless God you order our steps, Abba Father, ithwe no guthira tungigithira ni tondu tendero na maundu maria tungikorwo twigiirwo mbere cito na netho ona kana ona mikuru ona kana marima maria magikorwo mari njira-ini cito tutingimona tutari thiini wa roho no indi Ngai ukoragwo turorete ono twakaneirie riua ono twakaneirie ujata ono tureheirie utheri gaturume ituri-ini ciothe ciathe kuria kuriku muno Ngai no ukoragwo turorete no ukoragwo mwena witu ni tondu gutiri undu tungihota kwikira Ngai tutari nawe ni tondu uri mwega na uri mwihokeku o we wiru ni hinya gaturume kaririri riria twitoro Ngai tukomete we niwe uturoraga gaturume ka uthingu. How can we know how we breathe in and out, Abba Father? Orotiga niwe Ngai uturoraga orotiga niwe Ngai utumenyagirira orotiga niwe Ngai ukoragwo hamwe na ithwe orotiga niwe Ngai ukoragwo turorete Ngai ndukoragwo turaihireirie Ngai ukoragwo ni tondu wa tha ciaku na utugi wako urokoragwo hamwe na ithwe even when we don't deserve it, Abba Father. Ngai ugatukinyaniria wega wako ugatukinyaniria utugi wako uri wa kwambarario Ngai ni tondu tithwe twanagirira no niwe Ngai wanagirira ni tondu uri munene gaturume kaririri na ni tondu uri mutugi we wiki niwe wa gwikirirwo we wiki niwe wa kugocwo we wiki niwe wa gutio Ngai ni tondu niwe munene wa thamaki muthamaki wa thamaki munene wa nene ni tondu we wiki niwe Ngai o we Ngai mutura muoyo rucini kwaroka gukia Ngai ukoragwo hamwe na ithwe ni tondu no gikoragwo menyete uria moko majara citu tukikimatamburukia ona kana uria maguru maitu megukinyanga thi uria tugukiumagara Ngai orotiga niwe Ngai uturutaga gugithie na gukinyukia ikinya gwa ikinya Ngai atangire wiororaga twana tunini aratangire we Ngai umaroraga gaturume kaririri aciari no makome mariganirwo no indi Ngai we nduri waturiganirwo gutire wanaikara 24 hours acothereirie kana gake kuma riria gaciarire ona nginya gakinyie mwaka kana iri nigetha gakihote guthie ona kana mundu nigetha hote kumagara gutire muciari wanakorwo there every hour every minute. Abba Father turorete Ngai niwe uturoraga Ngai niwe ukoragwo hamwe na ithwe ni tondu nini
mũthũri-inĩ witũ Ngai nĩwe Gatũrũme, mwanake-inĩ witũ nĩwe Ngai mũtũra muoyo, ona ũkũrũ-inĩ wa andũ othe nĩwe Ngai, nĩ tondũ nĩwe ũthamakaga. Ciugo iria twaragia tũrĩ anini nĩwe Ngai ũtũthamakagĩra, ona tũrĩ middle age Abba Father nĩwe ũtũthamakagĩra, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Ũkũrũ-inĩ Gatũrũme nĩwe mũthamaki wa thamaki. We pray for more wisdom, for more knowledge, nĩ tondũ no ciumire kũrĩ we Ngai, no tũciĩgwatĩire kũrĩ we Ngai, na nĩkĩo tũkwerekeire, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma, nĩkĩo twerekeire kiugo gĩaku, nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩ muoyo, kiugo gĩaku kĩna hinya, kiugo gĩaku kĩna ũhoti, nĩ tondũ nĩ kiugo gĩkĩ waririe Isiraeli ũgĩkĩmera ũrĩa wothe ũkarorereria maitho make na igũrũ, Jehova Ngai nĩ ũkamũrehera ũteithio, Jehova Ngai nĩ ũkamũrehera ũhonio. Kiugo gĩaku nĩkĩo twe hold on to your name Abba Father, we hold on unto your word, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya. Your word is all powerful, kiugo gĩaku, your word is alive, kiugo gĩaku kĩ muoyo orona kinya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ mũthamaki wa thamaki ũrĩa ũkũrega gũkwerekera, ũrĩa ũkwaga gũkũrora, ũrĩa ũkwaga gũkorwo nĩanĩte ngoro yake kwerekeire Gatũrũme, nake mũcukani no gũkĩũrũra arorũra akĩkũrora ngoro ĩyo ĩtagĩkwerekeire, na nĩgetha mĩtumba akorwo akĩmĩnina, akorwo akĩmĩdestroy. Abba Father, we wiki niwe turorereirie, ni tondu in you is more gain, ni tondu thiini waku Ngai no kwigwatira maundu mega, no kwigwatira maundu mautugi, ngagutia na ngakugoca. O we utwendia utio Gatũrũme kariri, utwiraga uria tugwika Ngai, utwiraga uria tukuga Gatũrũme kariri, na nigetha tumenye ati we niwe Ngai no gutura tene na tene, tumenye ati ugutura uri muthamaki, ni tondu niwe Ngai. Ndunogaga ni gwika wega, ni tondu we uri Ngai. Ndwanogire ni ciana cia Isiraeli o hindi marakuhĩrĩria kũingĩra bũrũri-inĩ wa kĩĩranĩro, orona ningĩ hindi ĩno marona merĩgĩrĩire kũingĩra Gatũrũme, magĩkĩihũrwo nĩ gũkorwo magĩteta, magĩkĩihũrwo nĩ kuona atĩ matiaiganĩtwo nĩ ũrĩa Ngai wamekeire, makĩihũrwo nĩ kuona atĩ ndũrĩ hamwe nao Ngai, na nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai ũirwo nĩ tha Gatũrũme karĩrĩrĩ. You are loving Father, you are a just God. Gatũrũme arĩa maiguire mũgambo waku rĩngĩ Ngai, arĩa meririre na arĩa mecokerire Gatũrũme magĩkwerekera Ngai mũtũra muoyo, nĩ wamahonokirie Ngai. It doesn't matter Abba Father ũrĩa maugĩte na mageka, you are such a loving Father, you are such a good God. Okorwo nĩ mũndũ woragio makĩatiganĩirio hau mone bũrũri wa kĩĩranĩro magĩkũingĩra, no nĩ tondũ wĩ Ngai wa tha. God, you did for them again. Ngai ũkĩmohera mehia mao, Ngai ũkĩmahonokia no ũkĩmatongoria Gatũrũme karĩrĩrĩ. We wiki nĩwe wa kũgocwo, we wiki nĩwe wa gwĩkĩrĩrwo, nĩ tondũ wĩ Ngai mwendani. Ũtheri ũrĩa tũkĩithĩirie naguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ti wa andũ arĩa maraire kĩgongona-inĩ, waga gũkĩithĩria arĩa maraire magĩka mataũndũ matarĩ mega. You are a loving Father. Ũtheri ũrĩa tũkĩithĩirie Ngai, mbura ĩrĩa ũturĩirie bũrũri-inĩ wa Kenya, matũũra-inĩ ma Kiambu kana matũũra-inĩ ma kũrĩa kũngĩ, no maurĩirie bũrũri-inĩ wothe, na no mũkurĩrie thĩ yothe, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Itatage Gatũrũme kaũthingu rĩkiuma igũrũ matu-inĩ, nĩ ũkoragwo ũkĩmenya kũrĩa rĩkũgũa, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. You are not a confused God. Ndũkoragwo ũtukanĩirwo nĩ ũndũ o wothe Ngai, atĩ tũgĩciria itata rĩkiuma igũrũ matu-inĩ rĩerekerio kũrĩ arĩa Gatũrũme tuonaga marĩega. We wĩ Ngai ũĩ na ũmenyaga ũrĩa ũreka na ũrĩa ũrauga, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩama na kiugo gĩaku kĩrĩ muoyo. We wiki nĩwe wa kũgocwo, we wiki nĩwe wa gwĩkĩrĩrwo, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi, ũgĩtũikĩithĩria na ũtheri waku, ũgĩtũkĩithĩria na riũa Gatũrũme. Ritwakanire Ngai mũtũra muoyo, ritwakanagira githuothe Gatũrũme, nĩ tondũ Ngai wa wendo waku na ũtugi waku, na nĩ tondũ irwo nĩ hinya na ũũgĩ ciothe nĩ ciaku, nĩwe twambararia na twatĩa Ngai mũtũra muoyo. O we wĩirwo nĩ ũũgĩ na ũhoti wothe, we wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki Ngai mũtũra muoyo. O we ciũmbe iria irĩ muoyo, citirĩ cianoga gũgũthathaya, citirĩ cianoga gũgũkumia, kũrĩ rũcinĩ marĩ magũrũ-inĩ maku, ona kũrĩ thaa ĩmwe, kũrĩ thaa
igere mahinda mothe mari magoro-ini maku gaturume magikwira guthera muno ni we Ngai makwambarerie na mugutugerie ni tondu we wi Ngai wa ma araika ngiri na ngiri ikumi maguthiururukeirie gaturume maguthathaie ni tondu ni kuri na kihuruko kiega thiini wa guthathaiya Abba Father ni tondu we niwe kihuruko gitu niwe twethaithanirira na kuri we Ngai na ni tondu we uri wa ma ngoro ici citu nawe twerekeirie kuri we in all thiini wa maundu-ini mothe in all season, oh God, in season and out of season, in all atmosphere, Abba Father, we want to worship you. Tukwenda guguthathaiya Ngai, tukwenda gukwambararia, tukwenda gukugosha. Maundu mangi no matunokie, maundu mangi no mathire, no Ngai tutikwenda gukananoga ni guguthathaiya Ngai, because ni weruteire muruguo Kristo na nigetha tutue ciana ciaku kuri uria muthio kerekera mutharaba na kuri uria uthio getikie Kristo Jesu ati titheru ni wakiambirwo mutharabaine na nigetha njoherwo mehia ngagutia Ngai mutura muoyo niki ingiguthukira nakio ni uhonoketie ni warahura rucini rwo mothe ni wakinyaniria mahinda-ini maya ngona ciana ciakwa ngona bururi wakwa ngona kambuni yakwa Ngai niki tungiguthukira nakio orotiga Ngai kugwa jaine ciaku tuguthathaiye tukwire we ni we Ngai. It has been you thiini wa miciĩ-inĩ itũ family-inĩ citũ na bũrũri-inĩ witũ. It has been you gukorwo tukiruta mugambo gukorwo tugikinyukia ikinya gwa ikinya. It has been you despite the difficulties, despite maundu mothe tugikorwo twanagerera. It has been God ukoretwo ni we Ngai na nikio tura response back as the believers, as the Christians, Abba Father, gukwira wa guthathaiyo ni we Ngai, wa kwambarario ni we Ngai mutura muoyo, wa gukumio ni we wiki Ngai, wa kugocwo ni we wiki, wa kwambarario na gutugerio, wa gukunguyo ni we Ngai. Ni tondu ni we Ngai niwe ukoretwo ri mwena witu, niwe ukoretwo ri hamwe na ithwe, niwe ugukorwo ri hamwe na ithwe. Ni tondu ni we Ngai, ni tondu kiugo giaku Ngai, it is an assurance, Abba Father, ni tondu Ngai ni uturorete, Ngai ni ututuretie ni twereire muoyo wa tene na tene, muoyo wa tene na tene ni tuigwateire. Na nikio we response back to you Jehovah as you are believers, oh God, to say thank you Redeemer. Ni tondu we niwe mukori witu, mutuhonokia Ngai mutura muoyo, mutuoheri mehia, gutuhete kiheo kia woheri Ngai. Oh niwe wiki niwe wa kugocwo, we wiki niwe wa kwambarario. Rotugerete muno Ngai mutura muoyo ni tondu uri munene na uri mutugi. We wiki niwe ndagoca Ngai, niwe ndathathaiya na ndambararia ni tondu uri muthamaki uthamakagira thiino yothe kuria kuriku muno Ngai. Niwe uthamakaga ni tondu uriku waku Ngai. Ithwe gwe kuria tungikinya tuone kuu nikuo kuriku, gwe kuria twitaga kuriku nuriku wa thiino uri utari muthia Ngai. We nowe oi ni tondu ni watambukirie thino gutari mundu wa guteithagiriria ni tondu niwe Ngai, the Ngai morio, Ngai roho mutheru warie wa thino gaturume no tuture miakiria tugutura na twage gukinya muthia wayo no ni tondu Ngai niwe wi muthia, we niwe muthia no kamenya haria wanyitirio gitamburukia thino ni tondu niwe Ngai. You are in the beginning, you are Alpha, kirikiro ni tondu niwe Omega, gaturume mucore wa thino we Ngai niwe oi ni tondu witagwo Ngai. Ngakugoca ngakwambararia ngakwenda hinya na ni uri uhoti gaturume kareriri uruturogocagwo muthamaki uruturoteagwo Ngai owe watamburukiria itu kwa hinya wa njara ciaku. We niwe wagwikirirwo, we niwe wakutugerio riu orona tene na tene. Tutiri ungitungirahira, tutiri ungitungiambarariria moko maitu, tutiri ungitungitugeria, tutiri ungitungiuga ni Ngai orotiga we Ngai mutura muoyo amukirogoci wothe. We uri Ngai no guturo uri Ngai ni twakwenda muno gaturume kareriri ni twakugoca Ngai mutura muoyo ni twagutugeria ni tondu ni we Ngai. God, we love you, we adore you because you're faithful. Gaturume kareriri we wiki ni we ndoire ugutura tene na tene ona thinu ingigakunjwo ati thinu ikorwo ndiriho ituri korwo ritiriho gukutukinyangaga gukorwo gutiriho ati Ngai you still exist.
Ngai ni ogotura ni tondu in the beginning the Bible says the world was formless kana gutire kindu, the earth was formless, ona tutigihota gugitariria the emptiness of this, oh God, but still no aturaga na no guture Ngai ona kungikorwo gutari kindu ni tondu we uri Ngai utururaga na maitho matha, uri Ngai utwendete. Ni ndakugoca we wikaga magegania, o we ukinyagiria andu aku wega waku, o we ukinyagiria andu aku utugi waku, o we ukinyagiria andu aku tha ciaku, o we ukinyagiria andu aku wendo waku, o we ukinyagiria andu aku Ngai ukamakura, ukamahonokia, ukamarathima Ngai, ukameka maundu mega na mautugi, o we wihumbagira andu aku riri. Ngai niwe wa kugocwo, gaturume niwe wa kwambarario, nungi tungigikumia tiga we, the God of Jacob, the God of Isaac, the God of Abraham, Abba Father. We niwe twagoca, we watwaranire na ciana cia Israeli ugitonya ku ukimekira maundu mega, niwe twathathaya. We waingirire nyumba-ini ya Ibrahimu ukimatigira kirathimo kia mwana Isaac uri ugatura na njiarwa nyingi. Niwe ndagoca Ngai, niwe ndatia ni tondu kiugo giaku ni kiama na kiugo giaku gituraga riu na tene na tene. O we wariukirie Lazarus, Abba Father, ukieheria gikuo, ugikoma gikuo kihota gikuo Ngai, niwe wiki wa kwambarario, niwe wiki wa kugocwo, niwe wiki wa gwikirirwo ni tondu ni kuri na hinya thiini wa ritwa riaku. Amukira ugoci wothe, gaturume kaririri niwe Ngai. Ni ndakugoca Ngai, ndagutena kwa ndakwambararia, urotura utitwo Ngai, urotura wambararitio, urotura kumetio riu orona tene na tene. We uri muthamaki wa thamaki, we uri munene wa nene, niwe wiki wa kugocwo Ngai, niwe wiki wa gukumia muthamaki wa thamaki, we wiki niwe wa kwendwo riu orona tene na tene. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, thiini wa ritwa ria Ngai Muriu, thiini wa ritwa ria Roho Mutheru, Ngai kwenda ndaguthathaya, ngorona yakwe kwerekereire gutura nguthathaitie riu orona tene na tene. O we wikaire giti-ini kia unene. You are the God we worship, you are the God we adore, because you are faithful and you are ever a good God indeed. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro. Kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire, muthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, njĩra kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩrie
maĩ-inĩ maindũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babironi, magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
2025 ningĩ nĩtũrũmie ũhoro wa kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tumbũraga tũtegũthangania nĩgũkorwo ũrĩa watwĩrĩire nĩ mwĩhokeku. Hamwe na ũguo nĩtwĩcũranie ũrĩa tũngĩarahũrana mũndũ na ũrĩa ũngĩ kĩroho, ningĩ tũtigatige kũnganaga hamwe. Na nĩkĩo Bishop John Githire hamwe na Reverend Rachel Wakuria a Theophilus Church maramwĩtĩra ngwatanĩro ya mahoya ma gũthathaiya Ngai, gũkumia Ngai, kũgoca na kũrehe magongona maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Nĩ mũthenya wa gatano ga tarĩki 1 mweri wa 4 mwaka-inĩ wa 2022. Nĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ kũrĩa kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church Kawangware 46 oro harĩa Sokoni stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Ririkana nĩ gatano ka mbere oro ka mweri tũcemanagia kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church mwena wa Kawangware ciahanda thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arotũiga na tũkinyanĩrie mũthenya ũcio. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Screen ni yao. Alright, ndakirekeria gũgĩcokereria cikihandĩte thaa thita itigĩtie ro ndagĩka 13 tũgatĩa Ngai. The far we have come. Tuthiĩte na mbere kũmũririkania nĩ gatano gaka gatarĩki 1 tũgakorwo tũgĩcemania thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church mwena wa Kawangware 46 oro harĩa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Niho tũkoragwo na mahoya maitũ ma oro mweri marĩa matongoragio nĩ Bishop John Githire marĩ hamwe na Reverend Rachel Wakuria. Tuthiĩte na mbere kũmũnyita ũgeni mũno na oroho tugakwĩrirĩria na kana tugakwendithĩria mahinda mega ũgĩkĩharĩrĩria gũgoka mũthenya ũcio. Ngai wa moyo arokũiga nginya tũgĩcemanie mũthenya wake wa Thursday nĩgetha tũkorwo tũgĩcemania thĩinĩ wa our monthly meeting marĩa mathiaga na mbere oro gatano ka mbere ka mweri. Ririkana nĩ gatano gaka tũgĩũkĩte na oroho agũkinya tarĩki 19 mweri wena nĩguo tũgakorwo tũkĩambia conference kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Conference igakorwo igĩthiĩ matukũ mana. Ngwĩhoya nĩ ũgũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria nĩgetha ũgoka wamũkĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Amen. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda gũgĩtambũra rĩothe manyitanĩra hamwe naniĩ rũcinĩ rwa mũthĩ we waikia ndũmĩrĩri yaku nĩ ihinda rĩa gĩtambũrwo ona takiendaga kũgwetwo. Asanteni sana nĩ inyuĩ mũnyitanagĩra hamwe naniĩ. Nĩ ngatho ngakiona mwende mumo matundi muno mukire nau. Alright, asante sana. Na uno uko tunde sana. Nĩ ngatho nyothe mũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ. Ngai wa moyo mũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na mamagegania. Tũthiĩ na mbere nĩguonete Miriam Mwangi mwende mumo ndamagweta Jose. Alright, ngĩkĩona Cecilia Muthi eretwo Cecilia Muthinja. Asante sana. My greetings to Theophilus Youth Kawangware. Ngakĩona nĩ mũyuthi wa kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Kawangware. Agakĩgeithia Cecilia agakĩgeithia youth yothe a Theophilus Church Kawangware. So waambiwe hi ama mama wanaambiangwa aje mjango WhatsApp. Alright, nĩ ngatho. Ngeithi ciaku Cecilia nĩ imakinyĩire. Ngakĩona Jane Kafura wakĩnjĩra praise the living God. Ngakiuga amen. Asante. Sam Kush from Nakuru nayo gakĩnjĩra nĩ wanyitanĩra hamwe nani rũcinĩ rwa mũthĩ. Asante sana. Ngakiona Betty Moas, asante sana for tuning in. Roho gagĩikia link ya rwĩmbo rwaku. Nĩ ngatho. Nĩ rwake kana nĩ request. Alright, tũkorwo tũkĩmenya. Na ngakiona Bishop mũndũ rakĩtwo Bishop Peter. Asante sana. Nĩ ngatho ũkorwo wĩ tuned. Ngakiona Monique nawe ndũgĩtigĩtwo na thutha ũkĩrĩ mwena wa Scotland gakĩnjĩra well tuned. Asante sana my sister. Jane Kafro gakiuga hallelujah to God. Asante sana. Irene Nyabura nawe ndũgĩtigĩtwo na thutha. Tũkorwo tũgĩthathaiya Ngai. Jane Kafra
asanteni sana. Grace wa Mwangi agokiuma kuria mwena wa Juja haria Gate C, asante sana for tuning in. Gakiona Tosh Tifa gakiuga hallelujah, tugakiuga amen. Amen, amen, amen. Sosh Tifa shosh. Alright, tukakiuga hallelujah to God. Asante sana. Neke producer ya insist mwana tubaretu wadwaya. Alright, negatho. Cecilia, asante sana ndura mu mutambo-ine, negatho. Johnny Goge arokuma kuria Gatondo North haria Gituamba. Asante sana Johnny Goge, negatho. Geithia governor wakimuona. Alright. Jane Kafura, asante sana. Mary Wangare ugakiuga amen. Asante sana. Margaret Ngangi ugakiuga praise God Wangui and Theophilus online brethren. Ugakiuga ni washererwo no gyoga gyaku gikiumaho ni ngatho amen. Asante sana Margaret Ngangi. Jemima Nyambura Mwangi ugakiuga amen. Asante sana kunyitanira mwenane thiini wa ihoya ria guthathaiya. Pastor Dan wa Karaja kuma kuria Theophilus Church mwena wa Nakuru, onawe ugakiuga we tuned muno from Nakuru. Asante sana Pastor Dan. Margaret Ngangi, asanteni sana. Na wewe thiete na mbere na kunyitanira hamwe nani kinya mahinda-ini maya ni ngatho. Tuguthie na mbere na kumuthathaiya na njira ya nyimbo cia guthathaiya ni tondu ciandite thaa 5:51 oro rwimbo rumwe nigetha njokererie nigetha tukorwo tugitiriha tabarira ni ndia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai iria gukinyagira kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday, wona cianda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Karibu sana na ni ngatho. Tuthie na mbere na guthathaiya Ngai. Kweoria ndiguguthino Jesu agĩũka iri ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana uruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Gukuthi guothe okinya cikaro citwinyarirwo nayo mĩĩrĩ itwinyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Alright, twaikorwo tugicokereria thutha wa guikiria kwa kahinda kanini maundu no mega tugacokeria Ngai ngatho na ndagicokereria nigetha ngorwo ngitiriha na ngitambura ono na inyuothe twaranagiria hamwe na inyuothe mutumukagira thiini wa biashara-ini cianyu mikawa-ini thiini wa biashara-ini hari ukiendagia indo ciaku ni ngatho Edward John Saga ugatwira wendagia indo ciaku na uhoro koragwo wi tuned thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai ati we na customer ciaku ni matwamukagira thiini wa screen yaku. Asante sana na nyuothe mutwamukagira maybe muri mikawa-ini kana muri ha Ngai wa moyo murathime muno na mwike maundu mega na magegania gakiona mundu kunjirite tagwo Karo makuria gituo bahare gatundu notha amukagira kana eroragira Theophilus TV murata wa Ngai thiini wa tabarira-ini citu ciothe. Asante sana Karen, God bless you na wewe hokeio na customer aku makoro makinyitanira na ithwe. Asante sana gatho kuri Jehova Ngai watukinyanithiria mathaini maya riu tugitiriha gatho kuthi management ya Theophilus TV ni ndu wa gutwitikiria tukorwo tugitabania tabarira ino. Asante sana gatho kuri producer wako muthenya wa mothe etagwo Jumaina. Asante sana my camera personnel onongorwo ni mundu wa guthie kinyaro gaga goko guothe. Alright, etagwo Pro in absentia. Asante sana Pro adachaga Medicine TV hapo. Asante sana Pro, may God bless you. Na nituthiete oro wega jitagwo Wangui wa Kahwae na hu niho gwikirira gaturumo tabarira ya ndene ndiku cia guthathaiya Ngai twetikanirie na kio kirathimo kia Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru akiroikaria ngoro ici citu riu orona tene na tene. Amen and amen. Tabarira yuma ndine ndiku cia guthathaiya Ngai na nie Wangui wa Kahwae nginya tukionane muthenya wa rucio cia thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya tukorwo tukiumira na ruru rwa Mary Githenji ucione Jesu warothi wa Juda. Maitare na gaja Odore mugini thagathage Totire na kindu twetereire Wira wa roho kirie guthira Ugatindĩrĩre waigua kiurio Rugendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Thukie ngomwira niguo Hĩndĩ igaya kagaya ruo Arĩa theru tũkĩgaya muoyo Na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Ginye Muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Ũguo mama matu-inĩ igũrũ Gũtirĩ kĩeha kana maithori Muciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Mwathani
mathĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria